Ũũ nĩguo maũndũ marahanaga taũni-inĩ ya Chuka kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi. Maabitha a borithi makĩgeria kũhorohia mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratabanagio nĩ atwarithia a bodaboda arĩa marateta makiuga maabitha a borithi nĩ maramanyamaria. Ona kũrĩ ũguo, maabitha a borithi nĩ mareganĩte na ũhoro ũyũ, makiuga atwarithia aya hamwe na ene ngari nĩo maragarara mawatho ma ũkui. Wengine wanabeba abiria zaidi ya moja. Wakati tulipokuwa tukiendelea, kuna kundi la bodaboda waliweza kwenda kujiunga, wakaweka pikipiki zao mahali kwa uwanja karibu na polisi. Hĩndĩ ya mĩũngũrũrio ya ica ikuhĩ, maabitha aya nĩ maikĩtie ngono namba nene ya bodaboda iria itarũmĩrĩire mawatho maya. Tuliweza kushika jana magari 19. Kati yawa moja peke yake ndiyo ilikuwa iliweza kutimiza sheria na zingine wengine wenyewe wameenda kotini. Leo pia tumeamkia kuendelea na hiyo shughuli pamoja na za bodaboda, wale pengine hawajatii sheria. Hamwe na mawatho marĩa atwarithia aya marekwĩrwo kwagarara nĩ hamwe na kwaga gwĩkĩra ngũbia cia atwarithia a nduthi, ũndũ ũmwe na gũkua makĩria ya mũthii ũmwe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi.